wegukuragia tiriri I message ino ndumire ya fithi kai fithi ra haicire ningi ni kwa isaka ra haicire kai the tutirena balance ya last time ino yandikitwo harugo kwa kire balance na ru rega kundirikani ndu taici ni kiru no no ria maundu maikaire thaici I giri 56 maundu magiti makuririkani kwa high school fees ne owe ri wona nyumba kuririkana gi atire ate ne twagirwo ni kuri hanyumba mweri uyu aya ai ndi ku bimo yako we kuragi atiriri ndu tigane naisi Mwari ti mwari kakoli ya namada. Tati ni nini? Mwari kakoli ya namada. Niki? We, niyo do drago kunyira we. Na wikari wa haa. Nwa igua. Nwa anyi tora drago wera. Urosi wikari wa haa. Uwisi ya kujira wako odra di traster uresi ya liguza. Mada he. Kahida karito. mother kwa hote kati norere la ginya mwana geigua na riu ri we urari cia Richard Niki dari muratangu na musera na mukundu mugikuyu oyire akundu kagotake jokitigawa na riu ndirakurehera uhoro uhoro ningi wagaruruka batuika ndwendaga kwirwo ni tondu ndwendaga kwirwo ndugacoke kundehera cia majokiwa ndugacoke kundehera ndito cia Richard I Richard ona kafati tika fari cia riu raseri ari nukia weri ni njwika wina ciga noko ginya wina inya Ono wewe mwagarita ode kupo kota upo kita kafa Richard. Weda po jirari uhoro wa Richard ino watu weka wako wale. Nwe roba tiwe ikara yako yore vivia. Mundo ya siri mudu wafata muno. Mundo ya siri duri udugika. Duri mudu ugehutia. Tiko wa mutumia wakure wele. Ona dobi kita kakuru hari ya jabure kabisa. Ata, we, joki. Joki. Tika kwa rata uke. Tika kwa rata enda kujibu hivya. Agari unawaja kuhegesa ni ya roganore u. Tukora ya si Richard na mother. Tureba Robert yokira ha horo ini uyu. We ni wananyi tukia nondu. Take take thimu ino. Take. Thimu ino password we nayo. Asa. The message ni wigira wanonondu ha. Take guri. Tweranie tweranage maniguo. He fata uriku wa nguhithe. Ngithika fagwirite ma. Kafaro kafarita ndumaitaite. Ate ona deraga mother. Riu niki kira makia mother. Ona tika fani mwana ngirehe to ha menyegete kuna mwana ndirarera. Kugo riu urandora uguo gatu ati ruo nani ndi. Ona ewa kwa we na kirehe. Rehe jikarage njoya tiriri. Kwina izi cia kwa ci guku na kwina ucio acio ugite ucio kana acio ugite nja. Riu atu ndena ciana niki. Ni ni nguona na ni ngwira ni ngwira ra ngiri guko kwanza thiku ici. O muthenya ati mother. Mother, mother, na nijui ni maheni, ona waini ni mwede oke okiwa, ati na mother, ni maheni. Kuro ni meteko? No koko, zito kumikosama na to mother tuge. Ndika kweta. Ndiyo kido kora goe. Momo zere dete kido kora goe vio. Na diyo wate kaniki na diari uhoro seo dite. Utai kora goe vio. Draku irani uhoro wa Richard na mother. Mwadu marewa la agerera, mahatu ikaru nini dena siyana. Na toni unyu nyubura gira mai, zira ma. Kana wina kata jira tu digi wu. Hau. Joki, deke guwiri. No, no, mwuzi. Officially, deti kia dukora guwe vio. Ni mwuzi ni guwiri. Ni mwuzi ni deti kia nandaya kira mwuhu liyo. Kwa ni guru kagai. Ati, ru tulari horo wa Richard. Ni horosi wode ni wakaru luka. Ati, na Richard unwe muwega. Kava Richard. Tiga niye robati. Kwa jaru uwe, Richard ye nakamu. Ni kuratu kadena toige. Kuro yaja. Tuhena tuiretu. Tuhana. Wokira tigo dhiga. Wekiri vya tigo dhiga. Kafosio. Jira la mada kafosio wake. Wara gioko uwe. Ati hadu hawe ukirete haha. Ati riri kawali gani uwe visagiri ya wana ajika kuku. Nimasira nimasira maika na dana sira kuku. Ole uole uole. Deare hiru sira waka yitu wakakea gati. Wee. Gana matuhu. Duga soke kohede.
Ya mato mama. Ni ndoga soke ko hende to ciari chandre ke dicande ciari ciana iria ngihota. Onai gwa guciara 10 ni aciari. Ni ngi mathari mwana omwe arega kugira Richard mwana ngi niki. Onake onake kiofani. Hau hotuma. Tathikireria. Hm? No na ruwa no yajia. Maundu ma ru ni mamato ma muthuri ru akanjia guthie na nja. Aya. Eh omaya ru wajia. Nona ko jigirira igenyo. Ndauga atiriri. Ruko ni ajigirira ni thia na nja. Digithie ore muwe. Oh, jugage niguo. Eh ni ukiuga e niguo. Ko ni ajigirira ni ndi ciana. Ndikigie ciana e. Ikimurehagire ha hakiganira ko niguo urakienda. Ko ni urenda muteithia e. To ku kiuga mundu akiugaga. Ao ko ndira uteithia. Robert. Ko ndira uteithia. Ko ni uravatara kamiji miji na hau nja e. Ndugithie ukehuririe kamwe. Kinguire. Ado wako ari uguo rari no na muthuri tikuruta akoragwo rutetwo nja ni itwa akoragwo atwite na karugendo kugatia bagiriria hau areirwa ati ati hau wathitie maidarega hau ndakwira ngani wikaga karugendo kugitiko kambiriria hau gakoko kambiriria handu haraihu muno kugo no no gwari tumiere tu uraria ti ati thaisi ati ruo ni tishana ati umugene wanjirire wambiriria tene Richard ajira atiriri ohoro wa kihoto giake kuria kiria dahe aku, Tiga. Kehoto kau mana? Richard dia jerat ini. Oro aku kehoto dia ke Korea kiri ay. Dahe aku. Idio sih arubaniyo, ne mana ki? Nanya itu. Woka woko mada mati tiud ki. Onau ke koroniwe. No tuh dia Richard ima. Oh naharia. Daku iraha ema udomu tumie kaga. Magati de kamuthuri agekora gika maundu mangi na nikiona maundu ma makihana ugu ni ndiratuirira Richard muno tondu na matho ucio nake wa muthikiriria ri ndungimutuira nona we nona we ndungimutuira tondu ni mundu rume mwenzako noigwa da kuirogiria kurora maundu ma na miena yothe ri ruo na ugiaje kunjika tumathara utatu hi mwajie kuigua Robert nonyita Duka duwe mundu ni agira nugu icokerera ruweta mutumi ke uri atiri hi mundu maya marahanika ni hanie jangeire no reke ngure tondu mwaragia na matha ei tondu matha ni murata waku tondu ni mwaragia na kitu nginyanyo na mwindu guna matha nginya kungira ni ti ni matha ni urorehe tari ukatisha wande undehere ha no na we na mwana ucio mukakinya uria no guthie mugathie ni ndigikana na mwana ita No gare kure mone mitu kugia ciana ni ndungindehera mwana ona matha ati kana kau kai awe ni ndigikana na mu ucio ni nditangitikira ni ndu tukoragi horo wa Richard na matha ntu araka ni mundu aikarigie mundu aikagira tu ini icio ni tangikiganira tu ini icio ati muranagia hau mwana mutiro ni tuturanagia ciana tuturanagia ciana wathire kugia ai ni ndigitikira ndu to ucio ni na ugike atiriri mundu maku ta mutumia na ugakihi Okay, higa giura kwa giri na dukana igwa riboti. Ona muge kita ugithurika kita wate kinie mutiga na gira mundu wa kuigania ati wa kuigania no ngimwikatia. No ngikwatia muthenyu uraga tuitoria guthi no ugathi. Riu renda guthoreka ati munda guthoreka ati matha gutiri ati hatirika wego na kamorari nako muthuru wake angiraririkanire. Akiremeto atorite aremeto kuma ni gwitwa ni gitumi ni gucaria itumi. Maundu maya makianje kuhanika thaici niki. E ni tuhe undu areikaga ndareka he mundu arahingagia ndarahingia mutumia egucenjia no nyita no atumaru muthuri akanjia kuona maitho ma maundu mangi na kundu kungi ona kamika butaga kawe hakaga ruwa kinya andu rundu rehaka riu ona wigize igi ndu rehumba twega ati he ajita joke ndi ona wirocio ruwa kire gikorwo ni githomo urathomo nawe no nyita ni kirathi uthomeka undu hau niwe twatinda tugicira niona ni uhora wa matha na Richard ni uso digiaria kihinyo tondu ringi ni thiaga mangai majiru ucio mutumi ucio kwa na ruo ruhana atia we no hana go support Richard ni na support we ni wali to hiyo horo ndi mukagia tona tu mugia na tundi ndi na kunja na we wagia umenye kana ni kuri ukarira na kunja goke kenda tondu gukwatiga kinya naigwa Ento ahetani. Ai, ene hetu tikiro ane ndo ane tosia kwene. No. Eh digithie kundu we uri okiria. Uri okuo. Ari, ure ugiaga cia thie gikukaga akia ta mutoki ai. Kani e jene.
Rora hau, ni ukuona. Wadira iku tari na kire. Muti akurie. Tutiregaine. Eh, tutiregaine ona no igire ndoguka kunjerera dikiweka niko kiona akionire mami ungi. Ehi ni riri. No ri mwana ni nie ngira gacukuru. No mata higite ni na magoku mo. Kayona kayo makire sukuru ri ndungigietha ona koro ni ndeka ni kiria ni ndeka sigana ona ugiki ati ukiguthuke ona thi mu utagikaga ati utakihuragira mara twi twaririe nawe wa Richard nawe bamukioneka tutanikena ni nikuya thimu ya Richard ehe we uhoro waku ya thimu ri hau naguo mundu endaga agaikara na yake thimu iyo ri teno yaku ri ni ndi ndakuhurira ngaigua Richard yoete iu na ndari no horo muhiu aiya ureta kunjira ati riu Richard ni gukumuheiri athi kumuhota ndo make guthiri ona thimu ini mundu arakirutira wira ai aiya he hau ri urore urore mutika kuhinyiriria mwana wako ni ona ndira makire mo tondu riri agikorwo ni arenda kwiyambika nyungu yake riri ni ndirona agithia kiremagwo tondu riu ri ni aria ndira igua ri ndigua kunoga tondu nitugeretie kwaria uhoro wa mwana uyu wagiirwo na nja akihiko riu atuikite ati ari muria haha guti ni bonding ati anga ni ndu riu mami we ni ukuona tari wega nie andihagire mwana wa muhiki ungi ati ndere ati ni bondi mara bondi na mwana wako mara bondi ni uramwira mwana wako ni na fatara bra eh ni mwana ni koyo ne de igwa tari te to ita si we ya ki ga doki ni ni we junior hey mother yani uraria uguo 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 urakariti miromo mitabaniti gundu wa junior Ifa kikura kara na wabu ya junia wakwa ni junia wakwa rari riri uguo mother ni uramenya uru ya kogo ni urama encourage what do you mean tajira tiriri mother tatike twambiririe wabere ni gutecora teca mwana wakwa ni guhinyiririe mwana wakwa ni undu wa junia kireke riu ndigikwi rugama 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 so mimi ngona we wi haha na gatagati koguo ndirorete rugama tondu gutiri kundu kundu ara matha atiriri ndenda umenye kumanagio umuthi ati wambui ni mwana wakwa ii nyina wa junior na junior ni mwana wakwa we na githi ndwana mirwo ni kugia ciana ni ndakugirie kugia ciana koguo angel ni na angel tutiri aku atiriri ni uciarite kahi mam ni o ni ona ndiri na thina na angel ejo ndimwendete muno no riri tondu rumu ikarite hena gapu ne ne ri toria gaceru na kiria ri na Richard matiganite na miaka igana uria we muturite kuma ejo gapu ne nene muno uikarite ugu uikarite niku uikaraga hau ugu uriyo eh gapu ne nene yo igana ndi ukuri we ri kiji so uikarite ri hau ugu uikarite guru we uheagwo irio ugikira maundu mothe ni Richard ucokeru wanora tondu ndu wihagwo kuigana ta nie ri ugucoko twarwo ku eh ugutoro ugucoko twarwo ku junior ni mwana wakwa na ndiri kundu arathi na reke nguire junior na angel icio ni ciana ciakwa we ri ni utari wa guku ugu ngiguo ni ono ithe twa china ni onogetio ume soma ume choka ni hora encourage kinya wa boy atirire ti no horo na ku encourage tondu na koro ni ku encourage no encourage ni kwa ku encourage ri ni kuona ni kunjikaga wega uhoro wa ku motivate mundu eki undu ri ugwo ni guo hotana ni gukite to hitana kai kwa rege matha ukinjira na ni no gite ni guikara to ka wende ni ni ndagu ciarire mi si kukuza waigwo wi muno guri tembea no junior ndari kundu arathi kesa hey urekira mai hana ndi ukunyuithana no koro wi norogi no na dingihuthira na waru ici na wi ro ici so the gusi the siki dust bi ni ici yo le pa adikumutira
amuthuri thiko ici biashara ciakwa ni ukometie muno ai eme yango ye eme yango jinga ureke guire dukare ji kumahari ari mu kwa ruka ginya na ivasha yele turame bangala dunie maundu makwa mothe makuretwo me mweno cio no riri wetamenyarire tu guikara kahora tuike mathabu tondu project iyo igukoma uguo na no menya hindi ino ruhani ho twagirwo ni kumiguthira wega aa ni ho indo iyo okay ni acio na thina ona turathire tugikara thiri ringi gitutuciari uri tumenya uria turamiambiriria we urakimenya ni kina kina ki turabatara handu aria twambiriria ni ngienda twari na watu kuihitha riu uraikaire mubatha kwiki igire uto gatuje manirie kire gota ko ni urakomia biashara ciako tondu mundu uigia hingeirio uku ne azaona aturu yoko bidwo ru ni ngejoke uku uria tawo wega asa tutikwari uhoro ucio rori ni undu ari Richard e maundu maku ona to biashara ona maki muci matirathie wega adi wodo mukenu Richard murata wako no ndire mukenu ngire ngiteka ni twaritie uhoro uyu atukiuga mambo kama hii unacheza chini ya maji ni ara kinyire ni ni urume uri kura uraukire na guo kuonia tiru nginya ru no utangathe maundu ma utengoranie maundu ma ari na Richard wacha wa wacha mama ulu makinyaga handu mageka atiriri makarigithia mundu ri gutengu ri tirekaga my brother ni ati ndu ngi itageretie kuhithira no ri ri ile ke robage na dunia kairi anyita wabuli na kere ni amenyire muci witu ubu natiga kwa witu waboi akimenya muci kana ukimuonia muci ndira kula tini athire kwaria na kutumia maragia nake hau akimwena nie ri ona mwana uyu ri ni wari chana mutumia ucio akimwena ni njoe nyina na ni we thini wa ngoro yake uri mami witu akora wendete tu hi ndagithire o mutumia ona muthi gucene ne kera mami nie thimuire ndiranyi ndira uri ri we ndaigua we na mwana urate agacia thire cia ikurukire ngimwira riu mami ndeto icio ciothe ciaumana na eke ngui riri ringi ndahuragirwo ni thimu mami njiguage mwana akirira na kuu thutha e mucingi akiri atia ndingietereire kiripuke kuma kwi mami githe ti nie ndengere kwira matha uria kurathii no riu na njira wamwerire matha na njira iriku tondu riu njira iria ironekana no wamwerire nayo ndaya kumunyarira kiundu kiho tondu riu akoretwo akinjira nginya nginya mutumia ati mutumia tukimwete nyina wa mwana uyu akwira weka na joke nini eraga akiyo ndi murata waku na tuguikara thi twarie kegui cigukinya matha ni arakwira ti kwega ni kuhitanu riu thi akiri kuhitanu Richard kaidira kwira uhoro uyu niki no vijika atia no no kuringana na uria ndiraigua akiuga we ndandarĩirie wega no kuringana na uria ndiraigua akiuga ageragia kuonania atĩ he ũndũ bado mũrĩ onaguo na nyina wa mwana njĩra honestly you my brother korwo nĩ ũngĩka atĩa ndĩ mwana mwana ndũngĩte nyina nĩ kĩ mũrorania nyina ona tũtikĩrĩ na andũ ndeto mũno tondũ nĩ ona tũtikĩaragia niĩ nyina tigathiĩ by mistake njererwo mwena ũcio by mistake mwana arĩthiaga njererwo ingĩ mũndũ rũme ndanjererwo na kũu nona matha ndarĩ handũ nĩ twaragia na mũingĩ tiga matha thĩna wake mũnene ũrokĩra mũingĩ ũrĩa athiaga mũciĩ ndarĩ kĩigua atĩ nginya message nĩ cionanagia atĩ mũrĩ ona kaũndũ ũguo ndakwĩra atĩ nĩ araria mũno nake Richard control control ũhoro ũyũ we nĩ we ndereba we nĩ we kĩgonyi control ũhoro ũyũ madamu ũrĩa mwĩrĩ atĩrĩrĩ we kĩrĩa kĩrabatara tuma message kati ya kĩ no mĩario mĩingĩ akanyihio matha tige kuona maũndũ maya Richard maũndũ marĩa ngereire niĩ tondũ ndiũĩ nĩ atĩ ũtarĩ wanjĩra rĩu gĩtoka atĩ ngĩate gũkũkontrolu gakomenya gatirenda kũigua kana nĩ ta gacindwe nakũ ona akĩrũnga karigiyũka tarĩu mũndũ angiumaha oe mwana mathiĩ nake nginya mũciĩ andũ arabu andũ athiĩ tige mwana mũciĩ agĩthiĩ cuguri ciake nake araikara thĩ hau mami ũcio nĩ atĩa arenda ũcio rĩu arenda kweheria matha aingĩre na ni ũĩ ũguo andũ a kweheria matha kana nĩ ũguo matirĩikarania he ũmwe kwehera mũndũ ndagĩikare o mũndũ gwake rĩu we nĩ wecirie Richard he andũ aya erĩ nĩ ũrĩkũ ũkũrekia tondũ ndakwĩra mũndũ aigue ta rĩaku ndangĩte mũciĩ niĩ ndirabatara wa mbũitio gũkwenia
Nani ugote maza ni udo abu. Richard ni ugote maza. Mbake ni adhina mbake ndia kutida ke geto. Lugerika utilo rute gere ita gere tike kumuila. Dara higwa. Dama na tokyo eka kihigiki. Tukira nili na ejo haa ejo minyage na brother. Mada dareda. Nake mada nuona lu ejo. Ueda mada arere. Ueda mada arere muwana wa mwiritu. Ejo luwe grade 4. Grade 4. Mada are kate. Mada are kate. Ni ato kiri akaria woman. Ni ati kiri akaria woman. Ndiwe kana niwigwite uhoro wa Advance Suppliers. Ino ni kabuni yemwe na wa Nairobi na yowekaine na wetio wa indo cia uthaka na accessories. Indo ta makeup bags, hair bands, hair clips iria latest. Na tuina indo ciothe cia kwigemia na nicio jewelries, midira kana megathi. Tutigagirira ati ndunahitukuo ni mahinda na kwoguo nitukurehagira new stock every month niguo gutigirira kiria kiauma gikieru twina kio. Tukwendagiria na wholesale ona kana na retail. Twi mwena wa Dubois Road kung'ethanira na Perida Center, nduka itaguo Dubois Beauty Shop number G23. No tuhurire thimu kugerera 0791-771-898. Kana no tuandikire thiini wa Facebook page ito ya Advance Suppliers. Ona kana wire he dukaine we mwene. Advance Suppliers, a smiling face is a beautiful face. Yeah. Wajirire wa tigire shukari no kire. Oke, utikagira fiu. Ni wane mire fiu. Ni ile kire. Wajirire ke kuire. Nona ni shukari no kinya. Ona ikoro kwekira ka dot. Dikaibua gire ona kuria kuraiyo. Tutirega ine baitu. Wadeire. Atiri. Tuirega ine ri. Ni na eno warikiri uri ungi. Martha. Oriria twariku ni tena mieri na eta mieri ta kindu itaneta ra tutirega kuna nawe no ni undu twaragia nawe na thimu twaria na thimu ri mundu aragia na thimu ukona ta munanire mundu kwanyu kana na tea wito ni kwega fio eh daki gatireri ngucarie ni kaya na go kakaribu sana ka undu ndirenda tusova ni nawe aha Ogeigu go mwena kaudu keru. Ogeigu acho. Ok, te eni hetie. Kwa zara te kaudu renda to sumbu na we. Te kaudu koru na tikega. Todo wariri. Tabe ujiri atiriri. Nui todo tuwe koe tuturi arata kahida kaneneri. Niki mwena nangana muduri wako. Ejo. Nadukari guwa niki geto maguri obwe. Noga wuna tado kadena bala. Iya tahu nak ada ni buat sendiri. Kore dah kuhara. Nono doka tadi nono kena bara. Doka naga. That's funny. Nui kira kira tu mak gurio gua. Maita maya nono nari. Robert agak seru. Oh seru agak jelas. Tuma nama Richard. Tuma nama apa? Maita Mary. Oh maita mata ni hehe Mary mata tu. Tuma nama apa? Lepas mana kita mikir kira negara tu maju ke kurweli. Goda aku menyatiri, karena ni mama korang gomui nak, karena ni dia korang gua kehilan. Tuduh ni mudur gua ku asyik jadi. Nak asyik jadi? Wah.
ni muthuru wakwa cenjetie muno riu ndeka mathabu ati umuthi ukotuku thuthathi kusigana na gokotuku o hindi ciothe o ndama mu maro na matha riu joki ri tutikoretwo tugitorana wega na Richard na ni nda cuthiriria uria turatwarana nga ndarora kwao ndarora ratake na ni ndungithii kwira ratake awireini maundu make muci so ngiona mundu uria ingi ingituma kwi Richard no Robert na ni dia mwiraga actually ati okia kwire ni ile nilimwambia waga kwarithia murataku ABCD utirathi wega na ni junior kuhutiirie na ni gwendo kone ta dino higari nyigito migito bara ito na Richard yuma muhiki uria wagire mwana wake tondu riu wagituika ati bara ici ati riu ni ndire hagiru nginya mwana haha ati ni ko parenting ri ati mwana gani atwarirwo gwa cucu wao ri nyukoneta tuguthie wega ndamwira ri nyuke muwe pride yake ni mwana ni wakwa ni muciare niki so incident actually o hede to meet tukorona incident ni niki ni the hadu gakiri gwatirire ene digire jetekire kuhikiririo e kana ni guthia ti otherwise hatiri undu muru tukoretwo tukika ati na Robert nikio yacenjeirie ku acenjeirie ku ainiere ku eke guire ona taba kuma kionyo horo cio no ngai waku no riu ri mandu ni mekwagira ni muthuri wakwa rekite uguo e maita maige ku hede ni acerangagirwo tete ni hede acerangirwo riria tumwi nake ni acerangagirwo maita maiga nona no riria akirukia ri ti mothe ndiko nake e riria akirukia ri ndamuriga mukoragwo mwi nake riu nginya ndiye uragia tiriri nginya hede magimuria tiriri mathu akomira muthuri wake kana akoragwo eika atihi akoragwo eika akoragwo akinda kunyoma sai nda kwira ndimuonagira ki ni akujira no no menya mundu uyu ri thiku cigana ni aracereirwo ni acererwo ringi umuthi okaga kuri hi matha ajira riu ri no ringi ukaigwa ukenda uchiginya ndeto iria arakuhe ninya bite gucikirirwo uguo tondu na ndikirendire ciume ni ndeto deep ndikirendire ciume ja tondu ni ma uria tuturite twendanite na Richard ndikiraki that was the last thing igia expected ya gekire nimekaga maundu kaweta tairiga hindi je kwa kalta giko tani kana rugano ruria ndakuhete rwariria twiriga kuharana angania kangatia angania kangatia I think andu amako mahano ni ndame no ri ndikwa ndame nyeria tiru maundu ni he undu wikika kokaguo ndu ni murito ndikuga ati ni menyerete no andu aya ni maundu ni yundu ni amaskandu nawe then umuthi agikagiki ruci agikagiki mudenya ni nyona nginya ta mates ni ta mariga thina ka muiciririe tondu tere tajira tiriri ha kana rakenda ruge ka ni kaundu makiranite magie de feigiri do you know makirane maira ni atiriri rona ni wewe mugani urariheirwo mwana ni gwaka utingire ho mwana ona dingi cira tocio ugika te joki nyabe guri mievi na kwanza inyu kuhitia muno ri mwikite wa church ni sawa jirori ugika ngara riu ugika te ni ndo no matume wi te kai dige hi e ko dige kunya ti mo mudo age no ni akatikete kira matha riu dey turn between nyume kana jikare no ni kati kwa tiri ndinatigira muthuri wakwa ni arafure mo buildete marriage o miaka meike riu usoke umete no riu no miathina ni atiriri umenye mwana uria manyithania tene na tene riu gutihinde magatigana na nyina ena wetiga go kumeki twa sana ni kafagurete ndeto ciama matigatigana tene tene riu ni matigana riu o irorerainiri ya mwana ri no kori gwa ciarongi makaiwe ui nguo hiyo hite ngai ngorehereka kiria gakuhora horia acareke wiki ati ni uu by the way ndikuheka kiria keke kuhega pancake ngurugie ndira kuhega hindi ya ukite haha hani ndi ndakuciaria ndeto icio ni ndi ndahwa kiko na ndi ndaikara muno tondu he handu ndirathii